Rwĩmbo rwĩtagwo ũkahe twana twĩrĩ. Ĩĩ, no he ciugo ingĩ njiguaga akiuga hau cia bata mũno. Ĩĩ, mũno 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 makĩria, tondũ rĩkoragwo rĩhana tarĩ ihoya rĩrĩa rĩtahoyagwo nĩ ahiki aingĩ, especially hĩndĩ ĩno mapumbuacwo nĩ kĩndũ gĩtagwo LOVE, love. Si unaona, huwezi kumbuka maombi. Especially akiamuka, ukiamuka asubuhi ujipate pale na umuone pale, huwezi kumbuka Mungu. Ĩĩ, na nĩkĩo ũraigua mũndũ ũgwĩtwo Lady Wanja arathiĩ mbere akera Mwathani atĩrĩrĩ, na ũnjehererie mwanake wa gũka kũnyari Kũnyarira. Kũnyarira. Gũthagathagia. Gũthagathagia. Mũndũ tũtangĩhotana. Ihiko nyingĩ ici wonaga itekũruta wĩra rĩ, ndũkanakire wĩcirie atĩ nĩ ũndũ ũngĩ. Aca. Kaingĩ na kaingĩ andũ aya matikoragwo mekĩte atĩa, mahoete. Na kũgĩkinya caitani nĩ akũnengereria mũndũ rĩ, akũnengererie mũndũ na gwĩkinyĩra atĩ nĩ hegũkinya handũ atĩ mũtuĩke ona nĩ mũkũhikania rĩ. Ĩ, tondũ twanaigua nginya ona andũ ũkaiguaga atĩ mũthenya ũrĩa arahika, tarĩu okorwo nĩ ta Saturday, tuge tarĩu ĩno ĩroka rĩ, ũkaigua ũhiki ũcio nĩ wakanjwo. Ĩĩ, ũkuhĩrĩirie mũno. Ũkuhĩrĩirie biũ. Ĩĩ, ũkaiguaga nginya indo imwe nĩ ndĩhe. Ũkuhĩrĩirie biũ. Wĩciragia ũkanjagwo nĩ kĩ. Wĩciragia atarĩ mahoya ma mũtumia ũcio. Agoka akaribirĩrwo, akonio mũrũme ũcio ũrenda kũmũhikia nũ. Karĩ kũribirĩrwo. Ĩĩ, atarĩ nĩ arũme nao me manjabu. Ĩĩ, arũme rĩ, arũme me magegania. Nĩ ũkoraga atĩ mũthuri ũcio kana mwanake ũcio nĩ akira na nĩ eciria tondũ nĩ akahikania Saturday rĩ, Friday rĩ, akauga nĩrĩ ũhoro. Kũrĩa arĩa maratũraga nao. Ĩĩ, arĩa maratũraga nao. Makauga nĩrĩ kĩ. Ũhoro. Makauga nĩrĩ ũhoro. Agĩthiĩ rĩngĩ agakĩhũra ciake cigana ũna na agagĩkena. Agagĩcoka agakĩririkana he mũndũ ũngĩ matarĩkanĩtie biũ. Wanyita? Yes. Ndeto icio agĩtuĩka nĩ ciakinyĩra ũ. Mũtumia. Mũhikio. No amenya and then it is called off. When you pray, ũngĩtuĩka atĩ nĩ wahoera ũndũ ũcio rĩ, ndũngĩthiĩ ũru. No kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga atĩ hĩndĩ ĩrĩa wakĩona mũndũ ta ũcio rĩ, ona Ngai akĩriganagĩra. Ĩĩ, tondũ rĩu ambagĩrĩria kuona o ũthaka wake. Ũrona o mũndũ ũcio, by the way, ndũririkanaga, ũkoragwo hana hiti ĩrĩa ũrĩtie Ngai atĩrĩrĩ, tondũ ugaga nĩwe ũheanaga rĩ, gaka nĩwe wakĩhe rĩu. Gacaũ. Ĩĩ, nĩwe ũheanaga, gaka nĩwe wahe, nĩwe wakĩhe. Wanyita? Yes. Nawe ũkagĩa na gĩthagathago gĩtarĩ kĩoneka, no kaigaga atĩ ti tawe ndekaga atĩa. Ndendaga. Ndendaga. Ndiũĩ wanyumire naku. Ndiũĩ wanyumire nakũ. Nĩ tondũ arũme nao nĩ moĩ kũhitha ndwara gĩthui-inĩ. Ĩĩ, hĩndĩ arenda kĩndũ rĩ, nĩ ekũhitha ndwara, na ũgatuaga mũndũ ũcio nĩ mũndũ mwega, no agakinya handũ ũgakora atĩ mũndũ ũcio baadaye nĩ eka atĩa. Nĩeyonania we nũ. Na nĩ agarũrũka. Ĩĩ, nĩ agarũrũka, amekuwa mtu mwingine. No wega sometimes, by the way, sometimes it's good to be saying some few words To God. Yeah, when you see that one that you think is the right person for you, kana Mwathani, ithũrĩria marĩa mekĩ. Mehitho-inĩ. Mehitho-inĩ. Mamwĩgiĩ. Ĩĩ, ithũrĩria marĩa ingĩbatara kũmenya ihinda rĩrĩ. Ĩĩ, no kaina karwĩmbo karĩa ka Queen Jane, sister ya ũyũ. Arũme nĩ nyamũ. Ĩĩ, atĩratitindie ĩyo. Ithũrĩria, ithũrĩria nĩ nyamũ mũthemba ũrĩ. Ĩrĩkũ, ũrĩkũ? Ũrĩkũ. Ĩĩ. Ĩ, tondũ wakĩrirwo nĩ animals. But which kind of a, what kind of an animal is he? Nĩgetha ũikare ũmũmenye. Ũmũmenyete. Ũmũmenyete, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wĩkoraga atĩ wetwara na wathiĩ arĩ we, ĩ watuĩka atĩ we nĩwe wetwara na wathiĩ arĩ we, nĩ ũkoraga kũngĩ na kũngĩ ũkona kĩrĩa waima nakĩo kũu no kĩheo. Kĩa mwana. Gĩa gũciarire. Ya gũciarire twana twĩrĩ. Kĩheo. Kenera nginyagia.